Kwa ihinda rĩa mathaa matatũ riuma ihinda rĩa kagũrũ ndeithia tauni-ini ya Nakuru, maabithaa a borithi making'ethanĩra na atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Atwarithia a ngari cia mũingĩ arĩa mauma na marũrũ makĩhinga kinyagia barabara nĩguo kuonania marũrũ mao. Nao maabithaa a borithi makĩhinyĩrĩrĩka ona kũiyũkia marũa ma gwĩtĩkĩria ngari ikorwo irĩ barabara na ona gũkonya namba cia ngari icio arĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na atwarithia acio. Na gĩtũmi kĩa nditimũrano ĩno nĩ atwarithia ya ngari makĩenda macokio thitĩnji-inĩ kũrĩa maratũraga gatagatĩ ga tauni. Kuja tukatolewa tukapelekwa kwa shamba. Pale gari zinakwama, gari zinaharibu spring, hakuna choo, hakuna maji, na mungeenda hapo mungeona mahali watu wanaenda kujisaidia ni karibu na mochari. Usiku watu wanaogopa kwa sababu hapo ni mahali penye watu wamelala wenye ambao wamefariki. Atwarithia a ngari marutirwo tauni gatagatĩ ciumia 6 hetũku thutha wa kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 mwena wa Nakuru kwendekithia meherio nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa ũtambia wa mũrimũ ũcio. Kũu nĩkuo corona ĩiyũrĩte gũkĩra kũrĩa tũrarĩ. Koguo ũmũthĩ tugire tũtikũruta wĩra nĩgetha thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ. Tũroria kiugo kĩmwe tu, twĩtĩkĩrio gũcokia ngari tauni, onakorwo nĩ ngari 2 ngari 3, twetereire county government ithondeke kũrĩa. Ĩno nĩ hĩndĩ ya mbura, andũ aitũ maraurĩrwo, andũ arĩa metegeria kũu nĩ maraurĩrwo, athii nĩ maraurĩrwo, gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ kũu. Rĩu honge itiganĩte nĩ ciguithanĩirie gũgatabania mũcemanio wa gũteithũra na ndũgamano ĩno mwambĩrĩro wa kiumia tũthiĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.